O rĩrĩ ithurano nene itigarĩtie mĩeri 3 tu ikorwo igĩtabanio, ateti nĩ morĩtio makorwo makĩnyitanĩra thĩinĩ wa kambĩini ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyitithania Akenya na kũiga thayũ mbere ona thutha wa ithurano nene mweri-inĩ wa kanana. Kamishna wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya thayũ na ũrũmwe Morris Dzoro nĩ ahete ateti arĩa marathing'ĩrĩria Akenya mamathure na njĩra ya ũkabira mũkana, akiuga kamĩtĩ yake nĩ ĩkũmoera ikinya rĩa kĩwatho. And we are classifying an entire tribe as this, we expect this number of votes from this community and this number of votes from this community. The question we're asking, supposing it's contrary, what happens? We should not send a message to the to people or to the nation that a particular tribe or particular tribes are sealed for a particular party. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho Connie Kivuti nĩ orĩtie ateti metheme na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ngũĩ. It is very unfortunate that there has been so much violence that have been occasioned through a process that looks like it was a flawed process for the primaries. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie Akenya matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ na ũkoroku wa ũtongoria, no metĩkĩre kũnyitana na kũiga thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi mwarĩ wa Gathogo.